Theophilus TV, Murata wa Ngai. Samueli wa mbere 16 kamuhariga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tariki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kũharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tariki 5 September, thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio nĩ Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. No nĩ ndĩmũkia, no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Nĩ gũkinyaga gaku. Ndukaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe cari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanĩrie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua mkate nayo. Kusema kweli siagi bata, wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already, ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Murata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie
nigetha tugie na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nigetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa njĩtagwo Muthoni wa Mburu. Twina wa moyo wa Gĩcohi na twĩ haha gwetera mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria makahanĩka tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ, maria magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio nĩ our Bishop John Githiri. Ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ, Theophilus itũra-inĩ rĩa Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Mũrĩanyite ũgeni. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
kĩrĩa wĩna kĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio. Ndũkanerigwo nawe rigwo hingo ya igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki. Wethe kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma. Mwĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahota nawe Mwathani. Mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio. Magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩakehota na ũhonokio. Nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki. Nao araika marigicĩire makĩhuraga mĩtũrirũ. Na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV ria kwanjitagwo muciri wa Mwangi na ni njitagwo Wanjiru wa Wainaina na tuka hau gwitira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria tugakorwo na mutariki 5 mweri wa kenda mwaka uyu turi. Mahoya maya magakorwo mari ma anointing service na magakorwo magitongorio ni Bishop John Githiri. Kwiwe ungenda guka Theophilus Church Njathaini ikiriko? Theophilus Church Njathaini itura ria Ngomongo Marurui na kuria mahoya maya magakorwo makiambiriria wega thinashara cia rucini o guthie na mbere. Hihi we ni ugakorwo kuo? Nie ni ngakorwo kuo na tugakorwo twetereire mwiroreri witu. Ndukanatire. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngakena ni kumenya Jesu ni athurite na akanyamura na ngatua matua mega na marumu ma kuinamirira Jesu Kristo muru wa Ngai. Ngatua matua mega na marumu ma kurumirira kirira kia Ngai witu kiria gitaikagia mundu irima, kiria kirutaga mundu waganu-ini, kiria kirutaga mundu mehia-ini na ngetikia Ngai witu ari hamwe nani. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai. Na Murata wa Ngai ni kuga gwika maundu maria makenagia Ngai, gwika maundu maria makenagia murataguo, kwaga kuna mathani 10 ma Ngai. Tutanaria muno tondu ni tukwaria tondu tutikirigaine ni jumwe na ndeto mwe nacio murenda kuhe munjigeire na ni ndina rwimbo ndina ruo, ndina rugano ndina ruo, ndina uhoro ndina guo na wothe ni witu tukuigirira metha-ini ino. Wethagathaga rugano rwaku, uthagathage uhoro waku, uthagathage uira waku, na ni ndamutariithie uhoro wa murutire wa uira uria rabatarania mahinda maya ni tondu ni wega kuimenya na gwitaũkwo. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na kiugo kia Ngai. Wi mwagiriru Ngai mahinda-ini mothe, Jesu kigongona githeru. We niwe Ngai uri uri hinya na niwe Ngai uri urorete kugira kanitha. Ni thengio Mwathani. Titheru guka kwa muru wa Ngai kwi hakuhi. Titheru kanitha irorete kuyukio, turorete ihinda-ini ria rapture. Ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite ngoro ici itu. Ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite meciria maitu. Ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite hekalu ino itu. Tukoiga tutigwitukania na mawaganu mathi, tutigwitukania na mawaganu maria makuiragia ngoro, na tutigwitukania na mehia maria uthuire. Wi Ngai, ni thengio ni kunjitikiria gukorwo njikarite thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV
nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũhotithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtũma tuonane na ariũ na arĩ a ithe witũ. Aya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mahe rĩtwa rĩerũ rĩa ũbatithio umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki, nĩgetha mwene ũhoti na mwene thayũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmagitĩre na ũmamenyerere na ũmarũĩrĩre. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte no kamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩgetha ũmathure na ũmamũre. Aya matigwĩtukania na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ũregete. Aya megũikara kiugo-inĩ gĩaku, megũikara njĩra-inĩ ciaku, megũikara wĩhokeku-inĩ waku. Arĩa mateng'eranagia na mĩĩrĩ ĩno itũ mamĩnine, gũtirĩ hĩndĩ makamĩona o nĩo megũthira na magwo thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu kanitha waku wonanie riri waguo. Kiugo gĩaku gĩkĩ kĩyethagĩra njĩra mũthenya na ũtukũ, kĩyethere njĩra. Wĩra waku ũyũ ũrũagĩrĩra na ũkaũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩama wonanie hinya na bata wa wĩra waku, na wega wa wĩra waku, na ũtugi wa wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ihinda nĩ ikinyu thĩinĩ yothe ĩkũgarũrũke, arĩithi makũgarũrũke, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũgarũrũke, no arĩa marĩ aku nĩmekũrũgama ũtugi-inĩ waku Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa ona arĩa atheru mahĩtithĩtio, rĩrĩa ona arĩa athingu mekũhumbwo kanua na ihaki, rĩrĩa waganu ũkwendio na mbeca na ũgũrwo na mbeca. No Ngai tondũ wĩ Ngai, honokia athuri, honokia atumia, honokia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa kanitha waku ũrahakanĩrĩrwo wage kĩene, na ikundi iria ciĩ mbeca nyingĩ mũno, mwĩtĩo mũingĩ mũno, mwĩgano mũingĩ mũno, mwĩono mũingĩ mũno, cikeyona tarĩ cio Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ ti cio Ngai. Ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega, na wĩgocithie mwaka ũtanakomanĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndakĩhitha thakame-inĩ theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Tũtikũinainio nĩ thĩ, tũtikĩinainio nĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo, tũrainainio nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe mwene kĩgongona gĩkĩ. Ũrakĩgũrire na thakame nĩ tondũ wa tha ciaku, ũrakĩgũrire na ruo na thũmbĩ ya mĩigua nĩ tondũ nĩwe mwene kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ndigũtukania mwĩrĩ ũyũ wakwa na mĩĩrĩ ya mũhuro wa riũa,
tondu ni hekalu yaku na nĩriragĩria hekalu igĩrĩ iria ironirwo nĩ Johana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra gũgatũrania nacio na gũikarania nacio mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Media Limited na ndagĩtheria na thakame theru ya gatũrũme. We wĩ Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndukareke magarũrwo nĩ thĩ ĩno, ndukareke mage hinya kana mage ũhoti wĩtĩkio-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie wa thakame ya gatũrũme. Nĩtũkũhotana nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩtũkũhotana nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nĩtũkũhotana nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ona nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai atĩĩte ta ũrĩa tũmũtĩĩte. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Rathima mawĩra marĩa andũ aya marutaga, ndigithũkanĩtie mawĩra mao na mĩcara yao na indo ciao na moko ma andũ arĩa aganu, ngamatigithũkania na moko ma andũ arĩa maitaga thakame. Aya indo iria irĩũkaga moko-inĩ mao nĩ ndathime na nĩ therie na thakame ya gatũrũme. Kĩrĩa marĩrĩaga na kĩrĩa marĩnyuaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa marĩhumbaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai. Thabarĩ ciao makiumagana ona mathiĩ na ngari cia Akalidei na Humenayo, ũgitĩri ũrĩkoragwo wĩ ngari-inĩ ĩyo, moima ũgitĩri ũgathenga. Ũguo itu rĩa wega rĩrĩtwaranaga na andũ aku Ngai. Rĩrĩa kwĩ nduma o marĩonaga ũtheri, rĩrĩa njĩra ĩ ndenderũ nĩ ũrĩmatiragĩrĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoithio mĩhianano kĩa hinya. Tũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra athamaki na anene a thĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai ng'eni. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania ũrĩa tũnua twa andũ tũkuga, gũtiramakania ũrĩa meciria ma andũ megwĩciria. Itua rĩaku rĩatuĩrĩirwo kanitha-inĩ, ona ithuĩ itua ritũ reke rĩtuĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Danieli atheirwo kiugo-inĩ gĩaku na nĩonekanire. Ũguo wĩ Ngai. Jeremia macirĩire kũmũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ũguo wĩ Ngai. Andũ aku matirionekana irabu-inĩ, matirionekana ikundi-inĩ iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrũagĩrĩra kiugo gĩaku, ruta wĩra waku mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩwe ngĩhoya kũririkanwo nĩwe. Ndirikana hamwe na nyũmba yakwa, ndirikane hamwe na mũtumia wakwa Reverend Lecho Wangari kana Bishop Lecho Wangari wa Gĩthiri. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Lecho. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmwamũre. Na arĩa maragariũrana nake wĩra-inĩ waku gariũrana nao. Arĩa maracindana nake we ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, we umathia-inĩ wa muoyo wa tene na tene. We ndarĩ njĩra-inĩ cia arĩa methaga igweta na ngumo, njĩra-inĩ cia kũmathia muoyo wa tene na tene.
ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo, na tondũ wĩ Ngai nĩkĩo thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndanegera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũũgĩ no ũhoti no menyo no taũku wa maũndũ, na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika akũmũrangagĩra na araika akũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku, tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ Ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩyo tũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria, ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. We ũtahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo ũrute. Thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra nĩ wetirie cabi, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũri mwega. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Saitani. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũtigũcoka na thutha kũrĩa twoimire mĩhĩrĩga-inĩ, tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga. Twehitha harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngagoca Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciake, na ngagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngamwenda mũno. Ngahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Ngahoya nĩgetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia ndamathia, nĩgetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia roho wa nyoka, ĩno ĩtoragia mũcukani, na ĩno ĩtoragia ndamathia, mũcukani, Saitani. Thakame ĩno ya Jesũ witũ nĩ ĩtoragia. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Niĩ ndĩho ndĩna thayũ wa Jesũ, na ngakena nĩ kũmenya Jesũ Kristo nĩ mũrĩithi mwega. We ũhana atĩa?
nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũririkane kũmũcokeria ngatho? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũhote kũmwambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩtũma Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ũmwĩnyihĩrie? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ndĩnyihĩrie Ngai na ndĩmũcokerie ngatho mũno, no kũnjarahũra tu na kũhe mĩhũmũ ya muoyo na kũmenyithia na kũhotithia kũingĩra njĩra-inĩ ciake rũcinĩ rũrũ. Ndongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ndongorio nĩ kiugo gĩkĩ, ndutwo nĩ kiugo gĩkĩ, na nĩgetha ngonana na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo mũno. Nĩngenetio nĩ Ngai na ngagoca Ngai mũno, nĩ tondũ ona mbara ciaritũha, mathĩna maingĩha, maruo maingĩha, ti kũnyihanyiha mekũnyihanyiha, ti kwagĩra gũkwagagĩra, no gũthiĩ gũgũthiĩ na mbere na kũritũha. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kwĩyũmĩrĩria nĩgetha tũtorie. Rĩu training ya andũ kwĩyũmĩrĩria nĩgetha matorie nĩyo nditũ, na nĩyo twĩ thĩinĩ wayo. Tũthomithio nĩ Roho Mũtheru kiugo kĩa Ngai, tũthomithio nĩ Roho Mũtheru kiugo kĩa ũyũ ũrĩ hinya, gĩtũgitĩre, gĩtũrũĩrĩre, gĩtũhotanĩre, tondũ kiugo kĩa Ngai no kĩo kĩrĩtoria thĩ ĩno. Mwathani Ngai witũ akũrathime na akũgitĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩra ũrĩa ũrutaga na moko maku nĩ mũrathime, biacara iria ũrutaga nĩ ndathime, harĩa ũrutaga wĩra ũrĩ wa biacara, ũrĩ wa kwandĩkwo nĩ harathime na wĩ mũrathime. Na we nĩwe mũrathime, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Laban tiwe warĩ mũrathime nĩ Jakubu. Ũguo we nĩwe Jakubu wa hau ũrĩ, na nĩwe Ngai witũ egũtoranĩria. Ngai arandeithia ũhoro wa andũ kwĩhokeka na ũhoro wa andũ kwaga kũrĩra Ngai ng'ũrũ, ndũkae gũtaranĩrio hamwe na arĩa aregi na oini watho wa Jehova. Ngai aromũteithia mũno ariũ na ithe witũ, na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũhotanĩra raini ciothe, mĩena yothe na yumaga rũhuho. Hatikagĩe handũ tũgũcukĩrwo ũndũ, hatikagĩe handũ tũkuoroterwo ũndũ. Nĩ njũĩ no ũcario na wonekane, tondũ mũndũ wa gũgũcaria ndangĩkwaga. No kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa Jeremia 31 mũraini wa 12 atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, akamũhonokia, akamuruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. We nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe Isiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũkũririkania ũguo nĩguo kiugo kĩroiga atĩ Jakubu nĩ ahonoketio nĩ Ngai, Mũisiraeli nĩ ahonoketio nĩ Ngai, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa ũmũkĩrĩtie hinya. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matiganagĩria andũ rĩrĩa marĩ na ruo, na andũ acio matiagaga rũgendo-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mathamaga rĩrĩa andũ magĩa na thĩna kana na thigithigi, na nĩ kũrĩ andũ marũthagĩrĩria handũ kamwena-inĩ. Andũ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno, no othe nĩ mũhano wa Ngai. Paulo akĩarĩria kanitha wa Afilipi akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Na ngwatanĩro ĩno nĩ makagia mũno na ĩkangegia mũno, tondũ ngwatanĩro cia makanitha ituĩkĩte itatĩ, no itituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia Roho Mũtheru wa Ngai, itituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia kiugo kĩa Ngai. Ngwatanĩro na fellowship iria irathio nĩ merry-go-round
na mũkerana mũgoka na 50-50 tondũ nĩtwacokanĩrĩrio nĩ Ngai rĩ, mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, na rĩu rĩ tũgũthondeka mĩrĩngũ raundi na tũkagũranagĩra ikombe na mũgũthiĩte mahoya. Roho wa biacara ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, roho wa ũhahanyi ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, na roho wa ũtunyani tondũ kũu ciama-inĩ icio kũrĩ mũndũ ũrĩ gũtunya 50 yaku ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu. No Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, rekei twarie ũhoro wa Ngai ũyũ tũtarĩ na ũcuke ngoro kana meciria mathũku, na tũtarĩ na ũndũ tũngĩoroterwo kana ũndũ tũngĩcukĩrwo, no wetherwo kiugo-inĩ kĩa Ngai ũyũ nĩ ũkuonekana na nĩ ũkũnyitũkio na hatirĩ ũndũ ta nganja. No wetherwo maũndũ-inĩ ma thĩ ndũkuonekana na ndũkũnyitĩrwo mu, ona waigĩrĩrwo igenyo ndũkanamake. Ngai witũ nĩ Ngai tondũ we nĩ ũtuĩragio nginya nĩ ũcio mwendagia thoko nake, ũcio mũriganĩtie hau nĩendaga kũmenya we wendagia atĩa, na ũkahota kũgũra nyũmba, ũkahota gwaka, ũkahota gũthomithia ciana, na we ndahotaga tondũ we ti mũrathimĩre wĩra wa moko make. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na biacara ĩyo ũigĩte ya nduka nĩ hotaga gwĩka maũndũ maingĩ mũno tondũ Ngai ũrĩa twendete arathimagĩra andũ ake muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ, na akamarathimĩra mbeca iria irahĩtũkĩra moko-inĩ mao. Nawe mbeca iria irahĩtũkĩra moko-inĩ maku ndũgatuĩke wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, tuĩka wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire, tuĩka wa kũruta mĩhothi yaku ya kwĩyendera, no tuĩke wa kũrutaga maciaro ma mbere ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio na rĩagĩrĩire rĩakinya. Na maũndũ marĩa mothe wonaga wĩriragĩria mariũkaga moko-inĩ maku kahora kahora kahora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Niĩ kwĩ maũndũ Ngai ananjĩrĩra ciĩrĩro na ngona nĩ maũndũ maritũ na nĩ maũndũ manene, no ngĩcoka kũrora kwa ihinda ngakora maũndũ macio nĩ mahingire ona niĩ itekũmenya, tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Andũ aingĩ manohwo cioho matekũmenya meciria-inĩ mao, mategwĩtĩkia Ngai nĩ ohoraga na mategwĩtĩkia Ngai nĩ ahotanaga. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe mũrutaga wĩra nao, menya nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku, nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku. Andũ acio mũrutaga wĩra nao nĩ arata mũno hakuhĩ na mũrutĩte nao mĩaka mĩingĩ mũno, no ti othe makwendagĩra maũndũ mega, ti othe magũcukaga wega, ona ti othe makwaragĩrĩra wega. Ũrĩa ũngĩkwarĩrĩra wega thĩinĩ wa mũhuro wa riũa no ũtatũ mũtheru, tondũ noguo ũngĩgũcirĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo Ngai aroiga thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru ibuku-inĩ rĩa Jeremia atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, menya we wĩ mũkũre moko-inĩ ma andũ acio mũriganĩtie nao. Nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku magatuĩrio tũmĩirwo M-Pesa cigana, nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku makona nũ mwandĩkanagĩra message, nĩ kũrĩ andũ moyaga kompyuta yaku makenda gũtuĩria email nũ gũtũmagĩra, nĩ kũrĩ andũ mangĩhota gũgũtuĩria nginya mũhuko waku, magũtuĩrie koragwo na maciringi maigana rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. No Jehova nĩ agũkũrĩte moko-inĩ ma andũ acio. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia mamenye woya karũni wĩkaga atĩa nako, na andũ acio nĩ waingĩ, na andũ acio nĩ makoragwo metereire mũno woya karũni ũmakombere mbeca, na we ũkũrĩha rũni rwaku na interest, no we ndegũkũrĩha ciake na interest. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ mĩtego maitho-inĩ manyu, na nĩ tũkũhoya Ngai mũno atũteithie atũkũre moko-inĩ ma andũ aya ageri ngero, moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Nĩ tũgwĩtĩkia Ngai mũno ariũ na arĩ ithe witũ atũkũre moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya, tondũ nĩ Ngai wakũrire Jakubu, atĩ Ngai nĩ akũrĩte Jakubu akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ agũteithie na gũtirĩ kĩndũ Ngai witũ ategũkũhe ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na ndũkũmenya indo ingĩ ona ũkĩamũkĩra, ona marũni mangĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha, ona ũkĩoya rũngĩ na rũngĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrĩkoraga maũndũ maku marathiĩ mahingũkĩte ũkarigagwo ũũ nĩ atĩa, na no ũranegena, no rongoria Ngai ũrĩa we, nigetha Ngai witũ agũkũre ũguo akũrĩte Jakubu, na Ngai atũrĩa tũkũrĩte ũguo akũrĩte Jakubu. Tutigage kũina rwĩmbo rwa mathĩna. Nĩ tuimire rebo-inĩ ya kuga mbeca citũ itinyitaga moko, tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa nĩgetha mbeca inyite moko ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩka. Ira nĩ ndĩrarutĩirwo ũira nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra oire rũni na nĩ aregete kũrũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, na rĩrĩa etĩkĩrire marũni marĩa mothe anoya, Ngai witũ athiĩte amũhotanĩire na akarora ũguo akona mbeca ciake ti wothe gwĩka maũndũ marĩa areka. No tondũ tiwe nĩ Ngai, Ngai agagũkũra nginya moko-inĩ ma memenyi, ũgakũrwo moko-inĩ ma roho ũrĩa ũhunithagia, ũgakũrwo moko-inĩ ma roho ũrĩa wanangaga mbeca ciaku na ũrĩa wanangaga thigino yaku, ũgakũrwo roho-inĩ wa mĩrimũ, ciana ciaku ikohorwo ikahona, ũrahũthagĩra ciringi 1000 o mweri kana o mũthenya, ũgakoraga mbeca ĩyo nĩ yathengio na nĩ yaikio harĩa yagĩrĩire, o kahora ũtekũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Menya we nĩ ũkũrĩtwo, menya we nĩ wamũrĩtwo, menya we nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ mothe kwa hinya wa Ngai, na wĩra ũrĩa ũkũruta na ciringi ĩyo yaku, andũ marĩũragia, ĩwe ũrutaga wĩra wa nyũmba kweli? Ũyũ no wĩra wa nasi kweli? Ũyũ no wĩra wa transport kweli? Tondũ Ngai nĩ aingĩrĩire wĩra waku. Kamũcara kau tũheagwo noko kagũrĩte gĩtĩ gĩkĩ ũikaragĩra, kana woyaga karũni ũgathiĩ kũgũra tũtĩ. Mwathani arogocwo. Ciũria nĩ igũkorwo nyingĩ, tondũ Ngai nĩ egũkũhe thayũ wa mũhũthĩrĩre wa indo ciaku. No nĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai na waruta wĩra ũrĩa Ngai athanĩte thĩinĩ wa kĩgongona ũrutwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra kĩrathimo ũkĩmenyaga ngoro thĩinĩ ndũreka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra ũkĩmenyaga meciria maku nĩ mathũgũtu. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra ũkĩmenyaga we moko maku no makwamũkĩra tu, no ndũkoragwo na moko ma gũtambũrũkia nĩgetha ũtambũrũkĩrie wĩra wa Ngai moko. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na Ngai ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Wenda gũkũrwo kana kũhonokio, ũrutwo guoko-inĩ kwa andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtigithũkanio na biacara cia hoi mĩhianano, gĩa na roho wa ũũgĩ wa kũrutaga indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Onao marutaga indo ciao magongona-inĩ mao, onao marutaga indo ciao kũrĩ andũ arĩa mamathaga, kũrĩ athĩnjĩri Ngai a mĩhianano arĩa mamathaga. Nawe ũkagũtarĩra Ngai waku, ndũkae kũgũtarĩra Ngai waku, ndũkae kũrwo nĩ hinya kana wage thayũ, nĩgetha ũtoranĩrio, nĩgetha ũrũwĩrĩrwo, nĩgetha ũkũrwo, nĩgetha wamũranio nao, nawe mbeca ciaku ikarutaga wĩra, ũtonga waku ũkonekana maitho-inĩ ma Ngai, hinya waku ũkonekana, thigino yaku ĩkonekana, tondũ thigino yaku nĩ ndegete nayo ndĩkũhurunjwo nĩ Saitani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkĩamũkĩra toguo Janet Mbogo aroiga, ũkĩamũkĩra that prophetic word, ũkorwo ũkĩmenya ngoro-inĩ yaku thĩinĩ ndũrĩ ũhinga, meciria-inĩ maku ndũrĩagĩra Jehova ng'ũrũ, nĩ ũhandaga hĩndĩ ya kũhanda yakinya, nĩ ũrutaga hĩndĩ ya kũruta yakinya, na nĩ wĩkaga ũrĩa Ngai witũ athanĩte gwĩkagwo. Bwana asifiwe sana. Na wĩkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na mĩthenya ĩrĩa yagĩrĩire.
na ngũteithio ndũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩrathimwo nĩ neighbor, ũrathimagwo nĩ thoguo, na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue. Ndũkoigio kũrathimirwo gũkũ ũkarutĩre kũrĩa, ũthiĩ ũrathimirwo kũu. O kũu ũraruta ũthiĩ ũrathimirwo kuo. Nĩkuo kwĩna ũgitĩri waku, nĩkuo kwĩna hinya waku, na nĩkuo kwĩna ũhonokio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, tondũ Ngai nĩ njũĩ biũ nĩ akũrĩte andũ ake na akamahonokia, akamaruta guoko-inĩ kwa ũrĩa ũmakĩrĩtie hinya. Mwathani arogocwo. Ndĩrarĩkiri kũmenya na ndĩragĩa na ũtaũku mũritũ mũno ũhoro-inĩ wa gũkũrwo. Andũ aingĩ ti akũre, na tũkũrĩtwo kanua, na ngoro nĩ njega, na kanua gakĩario kaigua ngoro nĩ njega, no ciĩko cia ũhinya iria nacio Ngai witũ ararũthĩrĩria ũgakorwo ciĩko-inĩ ndũkũrĩtwo. Andũ aingĩ matikũrĩtwo maruta-inĩ, andũ aingĩ matikũrĩtwo mbeca-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ makũrĩtwo ngoro na kanua na maithori. Andũ acio nĩ arĩri, andũ acio nĩ arĩri mũno, andũ acio nĩ ahoi kũu mwethuru. No ũhoro-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ, andũ magakorwo ti akũre. Ũhoro-inĩ wa mĩrutĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ magakorwo ti akũre. Ũhoro-inĩ wa mũheanĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ magakorwo ti akũre. Ũguo mbara ĩno no ĩkũritũhagĩre kahora kahora, ũkarigagwo nĩkĩ. Ng'ani ararathimirwo ũngĩonaga kwaya gũkorwo we nĩ mũkũre nginya maruta-inĩ, we nĩ mũkũre nginya ũhoro-inĩ wa ũruti wa icunjĩ cia 10 ndaiyaga Ngai. We nĩ mũkũre nginya mĩhothi-inĩ ya kwĩyendera, no cio ndũkĩheagwo limiti ũrĩa ũkũruta. We nĩ mũkũre ũhoro-inĩ wa fast food. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũkũre ũhoro-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ. Ũguo rĩrĩa andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya moka igũrũ rĩaku, Ngai witũ nĩ amahotaga na akamatoria. Ngai witũ nĩ akũrũagĩrĩra, tondũ ndũrĩ ũhinga wĩnaguo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ndũrĩ rũthũro wĩnaruo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ndũrĩ ũndũ ũtigarĩtie mũriũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kaba ũtherage gũkĩra tharunji, nĩ kaba wagĩrĩre gũkĩra maũndũ mothe, ũkorage we ndũrĩ ũndũ ũtigĩtie, kũrĩa nĩwe kuo kwĩna thirĩ wakuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ngwendaga gũkũririkania kiugo gĩkĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu. We nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũririkane Jakubu nĩwe mũrathime. We nĩwe mũrathime wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Ndũkamake nĩ acio magũthiagĩra, ndũkamake nĩ acio mendaga ũbutwo, nĩ tondũ ciringi yaku nĩ yonekaga ũrĩa ĩreka, tondũ wĩ mũrathimĩre ciringi ĩyo, tondũ wĩ mũrathimĩre wĩra ũcio, tondũ wĩ mũrathimĩre mbeca icio. Ndũcionaga na njĩra ya waganu, ndũcionaga na njĩra ya mahaki, ndũcionaga na njĩra ya kũhenania, ndũcionaga na njĩra njũru, ũcionaga na njĩra ya gũita thigino yaku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo mbara yoka ya gũkũrwo nĩgetha Jakubu ahotanĩrwo kũrĩ andũ arĩa mamũkĩrĩtie hinya, warorwo ũkonekana ndũrĩ na kaũgũ, ũkonekana ndũrĩ na kawonje, ũkonekana nĩ kũrĩ na maũndũ meho ũhingĩtie ma bata mũno, mbara yaku ĩkahũtha. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndũkamake nĩ andũ acio makumaga thutha, o acio magũthingataga makano-inĩ maku. Nĩguo ibuku rĩa Macakaya rĩroiga atĩ andũ acio magũthingataga
maguthingatĩte magaguthingata o makano-inĩ maku, na maguthingataga biũ, magutuĩragia biũ. Bwana asifiwe sana. Na makuĩ biũ. Mũndũ ũĩ nginya saizi ya kĩratũ gĩaku, oĩ wĩkĩraga namba cigana. Mũndũ ũĩ nginya waist yaku, mũndũ ũĩ nginya ciande ciaku wĩkagĩra shoulder na kĩ na waist. Tondũ mũndũ ũkũĩ na gũthingataga mũthenya na ũtukũ. No aingĩ magũthingataga nĩgetha makũng'aũranie na makũnine. No ndũkamakio nĩ andũ acio, tondũ Jehova, andũ aya magũkĩrĩtie wara na magagũkĩria hinya, Ngai nĩ akũhotanĩire igũrũ rĩao. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo gĩaku gĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire. Ũhotani waku wĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire. Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgũcaria ngai nyeni na tũtigacimathia na tũtigaciambararia. Ngai cia mĩhianano ti ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai cia mĩhianano ti ngai. Ngai witũ nĩwe Ngai. Ngai cia mĩhianano itiguaga na itiaragia na itihihagia. Maandĩko moigaga ona icũhio na mahiga, ona icũhio na mbaũ, ona yakwa na thahabu, icio ti ngai. Ona iria mũcuragia ngingo ti ngai. Ona iria mwĩkĩraga moko ti ngai. Icio ti ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ona mũthuri mũnene akuĩte kĩbaiba kĩa mũhianĩre wa mũtumia kana mũthuri kana cũcũ kana guka kana kĩa mũrũthi mũnene. Icio ti ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũgũkũra na hinya wake moko-inĩ ma andũ aya magũkĩrĩtie hinya. Ngai nĩ ekũngũra niĩ ndĩ gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri, angũre moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩrĩtie hinya, na andũ arĩa mangĩngĩria wara Ngai nĩ ekũngũra nao. Andũ arĩa manduĩragia mũthenya na ũtukũ Ngai nĩ ekũngũra thĩinĩ wa moko-inĩ mao. Andũ arĩa manjethaga na roho wa mwĩtĩo Ngai nĩ ekũndigithũkania nao. Andũ arĩa mendaga ndĩmainamĩrĩre makorwo nĩo me igũrũ, ndikũmainamĩrĩra. Nyinamagĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Na ndionete kĩndũ ndĩrathiĩ gwetha gwa Kalidei-inĩ gũtirĩ na indo njega. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa gwa Kalidei gũtirĩ na indo njega. Kũrĩa kwa mena Kristo gũtirĩ na indo njega. Kwa Ngai kwĩna indo njega mũno. Tiga gũthiĩ kũruta wĩra wa Saitani wa Ngai wĩho. Nũ ũyũ? Ruta wĩra wa Ngai tondũ wĩho. Ruta wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya tondũ wĩho. Tiga gũthiĩ gwĩtũma kwa ndaimono. Tiga gũthiĩ gwĩtũma gwa ikeno. Inamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai ũtarĩ hĩndĩ okagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na andũ aya magũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩ akũhete ũũgĩ wa kuuma thĩinĩ wao, na Ngai agakũhotanĩra. Amen. Ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, na nĩ kiugo kĩbatiĩ gũcinki thĩinĩ waku. Atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12, nao magoka mainĩre kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova, meyonere ngano na ndibei na maguta, ona tũgondu twa rũũru rwa mbũri, ona rwa ng'ombe, ona cio ngoro ciao ihane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ, na matigacoka kũgwatwo nĩ kĩeha
oli. Bwana asifiwe sana. Kĩeha gĩtigũkũgwata mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo, mũtikũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tondũ nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũhonokio, nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũthingu, nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhotanĩra andũ arĩa marĩ akĩo, nĩ gĩkũhotanĩra Mũisiraeli kũna, nĩ gĩkũhotanĩra mũndũ wa Ngai kũna, na nĩ mũkwĩonera ngano na ndibei rĩrĩa andũ arĩa angĩ mahũtie. Ngai ũrorekereria ũndũ ũyũ no reke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrekereria ũndũ ũyũ no reke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. We ndũrĩrĩaga ngano na ndibei cia Akalidei, ndũrĩrĩaga ngano na ndibei cia amena Kristo, ndĩaga indo cianyu. Na inyuĩ mũrĩ andũ amũre a Ngai. Ngai ndakareka mũmena Kristo aikie ciringi yake thimũ-inĩ ĩno. Ngai ndakareka mũmena Kristo aikie mbeca ciake account namba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na mbeca cianyu itingĩtũma ngũre gĩthithi, nĩ gũtũma riri wa Ngai ũingĩhe. Tondũ nĩ ũhoeire wĩra ũcio, nĩ ũhoeire mbeca icio, na ũraciruta na ngoro theru na meciria matheru. Bwana asifiwe sana. Ndekĩra gacati ta gaka, tau gacati gaka kena mĩaka 10, ũkona gatage kerũ na nĩ ũira wa ma. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa ũtũnyitithanĩtie niĩ na inyuĩ nĩ oimithĩirie rũĩ rwa kĩrathimo igũrũ rĩa moko manyu. Ũguo na indo cianyu nĩ ndathime. Na mũtirutaga nĩgetha mũringĩrwo ciama. Tondũ andũ aingĩ arĩa moraga makaga kũruta indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai kana kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ nĩ tondũ gũtirĩ ciama. No ti ciama gũtarĩ, ciamũkagĩrwo na njĩra ya gwathĩkĩra Ngai. Tondũ ciama inyuĩ mũĩ nĩ kũgwa. Andũ aingĩ moĩ nĩ kũgwa, ciama atĩ nĩ kũgwa rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciama na morirũ ciamũkagĩrwo na njĩra ya igũrũ mũno nĩ andũ aya Ngai na no makũrutĩre ũira. Bwana asifiwe sana. Jehova egũtũma mũthiĩ na mbere na kwĩyonera ngano gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ marakaya. Jehova egũtũma rũĩ rwa irathimo runĩre kwanyu gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ mena nyota na maroiga kwĩna riũa na kwĩna thĩna. Jehova egũtũma, Bwana asifiwe sana, egũtũma kĩeha gĩthenge thĩinĩ wanyu. Tondũ niwe mwene mbũri, niwe mwene ng'ombe, niwe mwene thahabu. Atũme maũndũ mega makinyanĩre thĩinĩ wanyu. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ marakaya nĩ ng'aragu, inyuĩ mũranyua iria. Na kũu nĩkuo tũgũkũrĩkana andũ a Ngai ũrĩa we na andũ a thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Nao magoka mainire kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova. Aya magakorwo moimĩranĩtie ngoro na Jehova. Ũtugi wa Ngai nĩ ũkũmũigana. Thayũ wa Ngai nĩ ũkũmũigana, ariũ na ithe witũ. Nĩ mũkwĩyonera ngano na ndibei na maguta, ona tũgondu twa rũũru rwa mbũri, ona rwa ng'ombe. Ũguo tonga nĩ ũgũkorwo moko-inĩ ma Mũisiraeli mahinda maya mena ruo. Na ũhoro nĩ tũkũthoma tũgĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea na ũhoro wa ibuku rĩa Isaia, na no tũkũingĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona ibuku-inĩ rĩa Danieli hanini. Ngai witũ nĩ Ngai.
Bwana asifiwe sana. Uguo ndukaigwo kiurwo ni hinya, thigino yaku ndikwanangwo ni Akalidei. Mbeca ciaku itikwanangwo ni Ahumenayo. Thigino yaku ndikwanangwo. Bwana asifiwe sana. Tariu kwĩ hĩndĩ ndaririe kiuga Saitani ena triki nyingĩ mũno arahũthĩra. Ataimaga waheo mũcara, your sister akarwara, na ũkambĩrĩria kũrĩra, ũkahũrĩrwo thimũ wĩ kũrĩ ũrĩ, kana your brother kana your mom. Tondũ Saitani nĩ arethera thigino yaku njĩra. Na rĩrĩa andũ a Ngai megũkũrana, marugame mwanya-inĩ tũthinge mĩanya ĩyo yothe, ng'ombe cianyu itihurunjũka, njaũ cianyu itihurunjũka. Bwana asifiwe sana. Ithe nduonaga na tarĩu ũgĩtua kũihũria karũni, ũihũragia karũni, o rĩrĩ koima tũmirioni twĩrĩ, ũkahũrĩrwo thimũ nĩ your cousin mũterĩgaine. Niĩ ma ndaire ngĩrota, na ndarora ndona nowe ũkũndeithia. Niĩ ngwendaga 200,000 amba gũgwĩtia tithe ya mbeca icio, tondũ ĩkoragwo arĩ setup ya daimono. Bwana asifiwe sana. Tondũ Saitani nĩ mũture, nĩ ũrĩa ũkabĩire thigino ĩno yaku. Na kiugo gĩkĩ tũraria nĩ kĩa andũ agima. Korwo nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria tũtingĩthoma, ndingĩmũthomithia maũndũ maya, ũgũkĩhĩngĩka. Nĩ ũkũhĩngĩka. Uga kayo atenda atũteithia andũ aitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko gũteithia your brother, na nĩ maandĩko gũteithia your sister. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, na no ndĩmũthomeire maandĩko macio. Andũ aya magũkĩrĩtie hinya, mbũtũ ĩno ya mũcukani ĩgũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩ egũkũhonokia thĩinĩ wayo. Ngai nĩ egũkũhotanĩra thĩinĩ wayo. Hallelujah. Ngai nĩ egũtũma wĩonere ngano, Ngai nĩ egũtũma wĩonere ndibei, Ngai nĩ egũtũma wĩonere maguta na tũgondu. Na tareke ngũtarĩrie ũhoro wa ndibei hanini, tondũ andũ matauraga maandĩko ũrĩa gũtarĩ. Roho wa Ngai nĩ andirikania ũndũ ũcio, na ndanerwo ndĩmũtarĩrie ũndũ ũyũ, ũgoka ũgathiĩ. Ũngĩkaigua handũ, ũthikĩrĩrie mũno, ũngĩkaigua handũ hagwetwo ũhoro wa ndibei, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũhotani na kwehererio thoni. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ndibei ĩrũgamagĩrĩra ũhotani, ũhonokio na kwehererio thoni. Tondũ Jesu eheririe thoni Kana ya Galili kũringana na mũtugo wa Isiraeli mahinda macio. Ũguo ti mũthimu anjie kũruga mĩrati na mũkiuga mũrerirwo mũnyue. Ĩminaga ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ĩminaga ũhotani na kwehererio thoni maũndũ-inĩ. Ũkehererio thoni, ũkaheo ndibei ĩrĩa njega. Tondũ rĩrĩa yuma njũru nĩ irutirwo na ũhoro ũcio wathira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo gĩkĩ ndĩgĩtaũraga ũguo niĩ, na Ngai akĩndeithia mere ũrĩa ũgĩtaũraga. Bwana asifiwe sana. Tui kana nĩ wanyita. Na maguta na tũgondu twa rũũru rwa mbũri, ona rwa ng'ombe, ona cio ngoro ciao ihane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ. Ngoro yaku ikorwo ĩ theru. Mũgũnda unithĩirio maĩ ũkoragwo wĩ mũruru wega, ũkoragwo na nyeki thaka, ũkoragwo na matunda mathaka, tondũ nĩ mũgũnda unithĩirio maĩ. Ngai witũ aroinithĩria ngoro yaku maĩ. Ngoro ĩno ethere rũĩ rũthaka. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai wonekane. Hinya wa Ngai wonekane. Ũtorania wa Ngai wonekane.
Athiĩ kana mwanyita ũhoro ũcio kana waingĩrĩra gũtũgũkũ oimĩra nĩ nyendaga maũndũ mamwe mũkanyita na mũkarũmia tondũ nĩmo mũrĩikagio namo kĩgeranio-inĩ ũkerwo nyua kanini ona Jesũ nĩ amĩthondekire kũrĩa Kana ya Galili ũkamenya nĩ ũhotani wonekanire nĩ thoni cieheririo kĩhiko-inĩ kĩa mwanake na mũirĩtu. Bwana asifiwe sana tondũ Jesũ nĩ ũhonokio na ya Jesũ ndiatukanĩtie indo igĩrĩ nĩ maĩ matheri na manyuire makenda kũigua ũrĩa mendaga kũigua. Bwana asifiwe sana. Ndũkagiyo nĩ andũ nyua kanini we jana timbogo nyua kanini ĩno kanitha yanyu nĩ ya mũikarĩire ona Jesũ ũcio wanyu nĩ athondekire matikũranaga kĩhiko kĩu tondũ Jesũ nĩ akinyire kuo nĩ deliverance ekire mũhiki na mũhikania na agĩka mũtabania wa iruga na agĩkea aciari na andũ a mũthemba wothe na akĩeheria thoni cia nyina tondũ nyina nĩ arĩtie agathiĩ akamera ũrĩa kũmwĩra mwĩke guo agacoka agathiĩ he Jesũ Mariamu ũrĩa mũtumia tawe ndũgecirie atĩ arĩ special. Iyo nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai agereire arĩ o mũtumia wa kawaida ona tũcuko twa riko-inĩ arĩ ona tuo nginya na mũhiki nĩ githĩ ndĩrona. Bwana asifiwe sana. Agathiĩ akamera ũyũ nĩ mũriũ wakwa ekaga maũndũ manene mũno ithuĩ tũtinoka na iheo tũtinakua no maũndũ marĩa gwĩka ũhiki-inĩ ũyũ mũtikamake. Agĩthikĩrĩria akĩigua ndibei ona nĩ thiru agĩthiĩ kũu akĩmera ũrĩa ekũmwĩra mwĩke guo. Tarora mũtumia ũcio kĩrĩa mũtumia wa kawaida watũciarĩire mũhonokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra ĩrĩa Ngai onire nĩ yagĩrĩire. Agĩcoka agĩthiĩ harĩ mũriũ kahurũkĩte atĩa no wetereire mũcere. Bwana asifiwe sana. Ona na gũkũ kĩanda gĩkĩ andũ aya gũkũ na reke tũkire tũiguire ndaigua matirĩ na ndibei aiguĩrĩire kũ ithuĩ na tũcuko tũu twatumia twakũmenya wega na ũru twakũmenya irio iria ihũrĩte iria ng'andu iria njũru arĩ na tuo no tũriboti tu agĩkinyĩria Mwathani akĩmwĩra andũ arĩa matirĩ na ndibei. Jesũ akĩmũria ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ na wewe mũtumia ũyũ nginya akĩmwĩta mũtumia tondũ nĩ amenyaga already nĩ aheanĩte ũguo ndangĩaconorire nderĩa ya mũkuire. Ũguo ndibei ya Jesũ ĩrũgamagĩra kwaga gũconora. Bwana asifiwe sana. Kwaga gũconora kĩgongona kĩrĩa gĩa gũkua mĩeri 9 tondũ akuirwo nĩ kĩgongona kĩa mũtumia ũtethahĩtie kĩmenya ndingĩgũconora mama no nĩ ngũkũra andũ aya kĩoho-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo mũgũnda unithĩirio maĩ reke ngoro yaku yunithĩrio maĩ matheru ũkarirũkaga na ũkagĩa na riri wa Ngai. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ no gũkenga ũrakenga ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ no gũkenga ũrakenga tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ no gũkenga ũrakenga tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na ndũrĩ hĩndĩ ũkagwatwo nĩ kĩeha ole nĩguo kiugo kĩroiga. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ na o anake na athuri makenanĩre hamwe nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Amen. Iyo nĩ raini njega mũno atĩ hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakenaga marĩ rwĩmbo-inĩ nao anake na athuri ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Makenanĩre hamwe
niundu ningagarura kieha ningagarura kieha kiao gituike gikeno na ndimahorerie ndume makene mathirwo ni kieha. Amen. Kiu ni kiugo gitaurite wega muno tondu wa kirathimo kia Ngai, tondu wa kuhatanirwo bara. Ngai ni egutumothirwo ni kieha. Taki tuthome kamuraini ka 14. Ona cio ngoro cia athinjiri Ngai ningacihunia na buthi, nao andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega. Uguo niguo Jehova ekuga. This is our portion. Ngai akenie ngoro ino yakwa ta muthinjiri Ngai, ahunie ngoro ino yakwa ta muthinjiri Ngai njage mukoroko wa mbeca. Mwathani arogocwo muno. Ahunie na buthi uria wagiriire. Andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega. Uguo niguo Jehova ekuga. Ici ni ciiriro Ngai atwiriire thutha wa kuhotanirwo kuri aria matuhinyagiriria na aria matukiritie hinya. Na we tondu ni ndagutwire na ndakwamurire ngigutua muthinjiri Ngai, wamukire laini ino. Bwana asifiwe sana. Tondu ndakwamukirire na ngigutua muriithi na ngigutua muthinjiri Ngai, wamukire laini ino, wamukire kiugo giki. Na wakiamukira utari no hinga ngoro ni uguthiire boye kuraihu muno. Ati ona cio ngoro cia athinjiri Ngai ningacihunia na buthi. Amen. Nao andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega. Uguo niguo Jehova ekuga. Ithuothe turi andu a Ngai, rekei tuiganwo ni maundu mega maria ma Ngai. Rekei tuiganwo ni maundu mega maria motugi wa Ngai. Igano ni wega no tugi wa Ngai tondu we wi mundu wa Ngai, tondu we wi rebo-ini ya uriithi na uthinjiri. Ngai uyu arokuhunia, na kuhuna ni kuga ati kuhuna ri ni kurikenyiria. Ungihuna maundu maria mari thi ni urigiaga na kinyiria kia waganu, ni urigiaga na kinyiria kia mehia. Bwana asifiwe sana. Na ungihuna ndugikorokera mbeca, ndugikorokera utonga. Ngai witu ni mwihokeku na ndungitiga guthathaia Ngai uyu. Bwana asifiwe sana. Na maundu maria mega ma Ngai makuigane, maundu maria mega motugi wa Ngai makuigane we muthuri uyu, makuigane we mutumia uyu, makuigane we mwanake na muiritu na mwana munyinyi. Maundu maria mega ma Ngai majigane, utonga wa Ngai ujigane ni. Ni ndiugaga ndikwenda utonga munene ati wa kungia, ndungingia wi wa Ngai utonga. Utonga uria ugiragia andu makome ni wa kuiya. Ni ngomaga na ngacererwo ni gukira, na Ngai ona wahe utonga no ngukena, ndikomaga na ngacererwo ni gukira tondu ni waku. Utonga wa Ngai nie niguo ndiritheirie. Ona we uri wamukira utonga wa Ngai utekuongerera kihaka na maithori. Utonga utegutuma ukorwo na bodyguard 30. Bwana asifiwe sana. Ngai arokuhunia wage mukoroko wa irio cia akaridei. Na kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi. Ngai atuhunie
twage mukoroko wa irio cia Afilisti. Ngai atuhonie twage mukoroko wa irio cia ahoi mihianano. Ngai witu atuhonie twage mukoroko wa irio cia Akalidei. Ngai wakwa uhonie njage mukoroko wa irio cia ahoi mihianano. Ndigakorokere irio cia ahoi mihianano. Ngai wakwa uhonie ndigakorokere irio cia Afilisti. Mwathani aronjiguirira tha. Ngai uyu wahonie nahe bũthi ndikae kwĩrirĩria thahabu na fedha cia Afilisti na cia andũ arĩa ageri ngero, cia andũ arĩa etĩi, andũ arĩa mangĩenda ndĩmathĩĩre ngano ngĩnyũrũragia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ũndũ ũcio ndũkanatũkore na ndũkanatũkinyĩrĩre. Ngai atũhonie na bũthi wake na tũiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega, tũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa mwega. Maũndũ marĩa mega ma Ngai marũoka moko-inĩ maitũ. Maũndũ marĩa mega ma Ngai marũoka moko-inĩ maitũ. Mwathani arogocwo. Na kiugo ta gĩkĩ nĩkĩo mũndũ ahandagĩra seed, kengũheaga ethiri. Kiugo ta gĩkĩ nĩkĩo mũndũ ahandagĩra seed, nigetha ũru ũyũ wa Afilisti ũgĩkinyĩrĩra thĩ, we ũgakorwo nĩ wahandirio na nĩ kũgetha ũragetha. Nĩ wagitĩrithirie mũgambo ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ona nĩ kũgetha ũragetha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihonia. Ngai ũrotuĩka wa kũhonia ndĩ mũthĩnjĩri Ngai waku. No reke hande mbeũ ĩgũkũgocithia mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ngacihonia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo nĩguo Jehova aroiga. Noguo nĩguo Jehova araria. Ũyũ nĩ mũgambo ndiĩkũhitha ndundu mũno na mwarĩ wa ithe witũ wa kũhandĩra seed. Ũyũ nĩguo mũgambo ũcio nĩ ndaũigua Mwathani, no nĩ ndaũirigĩra na thakame theru ya gatũrũme, na nĩ ndaũhandĩra mbegũ ĩrĩa ĩkũmera. Na ihinda rĩrĩ rĩathĩrĩirio rĩakinya, nĩ ngwamũkĩra ũndũ ũyũ, nĩ ngwamũkĩra ũtugi ũyũ, nĩ ngwamũkĩra hinya ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, atĩ ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihonia na bũthi. Nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo nĩguo Jehova ekwaria. Ũguo nĩguo Jehova aratamũka mũgambo wake rũcinĩ rũrũ, ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Korwo waigua mũgambo wa Ngai no ũtaũkwo, no tige gũtua mĩario yothe no mĩario ya kawaida. Taũkagwo nĩ hinya no tugi wa Ngai rĩrĩa ũrathamaka. Taũkagwo nĩ anointing ya Ngai ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ, nigetha ũgatwarana nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, atĩ ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihonia. Ngai nyino nyende ũhonie ngoro ĩno yakwa, ũnjehererie mũkoroko wa thĩ. No nyende ngoro ĩno yakwa ũmĩhonie mũrĩithi mwega, ũnjehererie mũkoroko wa thahabu na fedha, ũnjehererie mũkoroko wa mawaganu. Ngai ũthambie na ũtherie na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa, na wohere athuri aya na atumia na anake na airĩtu mawĩhia na mawaganu mao, nigetha mahonie na bũthi, na nigetha nao maiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega. Mũrũiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega, tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma na ĩiyũrĩte maũndũ moru. Wĩkũrane moko-inĩ ma Afilisti na njĩra ya kũhanda mbeũ ya Ngai, na njĩra ya kũhandĩra mũgambo ũyũ mbeũ
iri mbere utegutaũkwo na utekumenya. Bwana asifiwe sana. Tondu we lefo-inĩ ĩno ya andũ a Ngai, andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Maũndũ ma Ngai marĩa mega nĩ marĩkũ? No nginya ũmathingate, matigwo gũkora wĩ toro. No nginya ũmahandĩre mbegũ, no nginya ũmarĩrĩrie, no nginya ũkorwo wĩhokete Ngai nigetha maũndũ macio magũkorerere. No cio nĩ uge wa Ngai mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Korwo nĩ niĩ we ingĩhanda mbegũ na njuge amen. Tondu maũndũ marĩa mega ma Jehova nĩmo marabatarania thĩ, no matironeka. Mekuonekana kũrĩ andũ arĩa mekwĩrutĩra wĩra-inĩ wa Ngai, mekuonekana kũrĩ andũ arĩa mekwĩhanda kiugo-inĩ kĩa Ngai. Maũndũ marĩa mega gũthingithio, ona twathingithio ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, maũndũ marĩa mega me moko-inĩ maitũ. Bũthi wĩ moko-inĩ maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bũthi wĩ moko-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ. Ciana citũ cia airĩtu nĩ igũkena, ciana citũ cianake nĩ ikũnyitana na athuri nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Ũguo na anake aciaku acio morĩte nĩ megũcoka mũciĩ. Airĩtu aciaku, Bwana asifiwe sana, nĩ megũkenia Ngai tondũ metirwo ikeno nĩgetha makenagie Ngai. Nĩ ihinda rĩa kiugo kĩhinge, na nĩ mũkwĩonera ariũ na ithe witũ atĩ o ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui nguru-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo nĩguo Mũisiraeli aracokanĩrĩrio nĩ Ngai, ũguo nĩguo andũ a Ngai maracokanĩrĩrio. No andũ akwa matirataũkwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, na maigua makambĩrĩrio kuona maũndũ mangĩ. Bwana asifiwe sana. Waigua ũhoro wa kũhanda mbegũ wonaga maũndũ mangĩ, waigua ũhoro wa maruta wonaga maũndũ mangĩ. No nĩ ũgitĩri wa kiugo kĩa Ngai, ariũ na ithe witũ, atĩ hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, airĩtu nĩ magakena, nĩ magatuĩka gĩkeno makenagie Ngai. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda, ariũ na ithe witũ, tondũ mĩaka ĩrorete gũthira ĩrĩa Saitani ararekereirio ihinda inyinyi, twĩ nuthu-inĩ ya ihinda. Mwathani arogocwo. Ũguo gĩkeno gĩkĩ nĩ gĩkũgacĩra gwaku. Maithori maya wanaita ma airĩtu aku, Ngai nĩ amagarũrĩte magatuĩka gĩkeno. Kũhurunjũka gũkũ anake aku manahurunjũka matiraiguanaga na ithe, Ngai nĩ agarũrĩte ũndũ ũcio, nĩ mekũnyitana. Tondũ nĩ ihinda rĩa ngũkũ icokanĩrĩrie tũcui nguru-inĩ ya mathagu mayo. Mwathani arogocwo mũno. Wa gũtaũkwo nĩ egũtaũkwo, wa kũigua nĩ ekũigua, wa gwathĩka nĩ egwathĩka, wa gũkararia kararie. No mũgambo nĩ woima na nĩ warekererio. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao anake na athuri makenanĩre hamwe. Angĩkorwo ndanaita maithori nĩ anake akwa, Ngai nĩ ekũmarehe. Tũkenanĩre hamwe tũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani, tondũ nĩ ihinda rĩa ngũkũ gũcokanĩrĩria tũcui twayo nguru-inĩ ya mathagu mayo. Tũtugĩtie ihinda rĩmwe na nuthu ya ihinda, na kwĩ hĩndĩ reke ngwĩre ndĩranegociataga na Ngai ũhoro wa nuthu ya ihinda na ihinda. Na revelation ĩrĩa Ngai ahete ndamĩrekereria thĩ ĩno ya Ngai, thĩ ĩno nĩ kũinaina kũinaina. Mũgambo ũrĩa Ngai ekĩrĩte ngoro-inĩ ĩno na ũkaigwo wega mũno atĩ eterera, nĩ niĩ ndĩ nawe, nĩ ngũkwĩra harĩa ũkwarĩria, thĩ ĩno yothe nĩ kũinaina kũinaina. Ngũmũtarĩra mahinda mothe ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Mũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa kũigua igue, wa gũkararia kararie. Niĩ ndĩ haha gũcokanĩrĩria airĩtu aya nĩgetha makenanĩre hamwe na rwĩmbo rwao rũgacĩre. Ndĩ haha gũcokanĩrĩria na kĩaitũ nĩgetha manyitane na athuri, nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai wonekane. Ndĩ haha gũcokanĩrĩria athuri aya Ngai na atumia aya Ngai, nĩgetha megwatĩre maũndũ marĩa marĩ ma kĩrathimo ma Jehova, nĩgetha megwatĩre ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguana. Ariũ na ithe witũ Ngai atwaranaga na mahinda
na mathaa no kaga ihinda riria riathiriirio ria kinya na gutire ihinda ria Ngai rigukiria ona second imwe na ti andu aingi a Ngai marakũrana mahinda na mathaa tondu na mithenya ona mathaa ona nuthi ya ihinda ti aingi marataũkwo ni gutara na kumenya andu no kanitha marahingũra magathie no nuthi ya ihinda mahinda matatu ihinda rimwe andu matirakũrana na ngakena ni Ngai ni tondu wa ũgĩ na ũmenyo ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihonia na bũthi nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhitha ariũ na arĩ ithe witũ wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa nĩ ndĩronire andũ nĩ marahonoka mũno na ndĩraigua ruo rwa ngoro thĩinĩ tondũ maracoka kũhũra thimũ thutha uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ndahoya ũhonokie ũndigithũkanie na mehia na mawaganu makwa ndatua matua mega na marumu makumbũra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njuge nĩ Mwathani nigetha nake akanyumbũra ihinda rĩa ithirĩro rĩa kinya na akanyumbũra kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatua matua ma kũmumbũra gũkũ thĩ ndatua matua ma kuga Jesu nĩ Mwathani na kũmũhunjia njehereria mawĩhia na mawaganu makwa nigetha ngũtungate Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-inĩ maku aya mahonoka na moimbũra moiga Jesu nĩ Mwathani. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ niwe wethurĩra mandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku mũrĩithi mwega ndathirĩria andũ aya Roho Mũtheru nigetha marute na mathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mohonokio wa Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.